ati yako higa muno kuno kudia kuigira nitima yako tidehe chora kuigira ko ene eh ne ko ko kudatumo no ko nitima dere heto no akwira tidehe nimete kabuni na tikurehe he in fact tu na extent ya nyu kwanza inyuwe idetu nimuru kage okwanyu nimuru kage nitima okirwo no atiriri katukubishana Ora yo kakojete no o akotide here ni utiutukije akiki asa we yakorira ni wire kudirie kurihathitima akone wira wagire wakuruta weciria uke uthumbure guko Kireke nyigira gukuthainie gwithiti na gukwitarite. Guku ni gwakwa na ndungigira uguo. Yo yo. Ah. Haya. Eh, jambo sana. Yes. Waino. Eh. Hora. Timuru. Eh. Okay. Eh. Uhoro imuhe. Ah, uthe. Mambo mothe. Good. Na uhoro we perfect. Ndimukuchete fiu. Uyu. Eh. Ah, anaka yo. Eh, sawa. Eh, ni takihana rweji kwe. Na wewe sawari ufiri. Ah, nikuulia. Ni andole mungi ugitere hili. Kasonge, kaende. Ndosi ya jie kuigira. Si jie kuigira. Uhoro wa all the reactions zishi ya kesiyo vio emotions, feelings. Aziweke uko ndani. Hau ni sawa. Le ule. Lehe nyamuyo ya kudhimo. Ni udo wa agapu. Ah, yes. Yes, yes, yes. Abo hii kore. Ngape rutesi ya kwa? Wekire ni upie. One kire. Ini ni gara ngoro gutigo kyu karwe ga muno ru ru akiruruka no ruthondeke tau ni hega ah ni jega ini ke ajiriria ni gwa ku gudu na thina na dungi kurwi na thina na baigire na wete kira igire ee sawa hega ini duga hi thina ah ajuda ya duga tim dosi ya gamirita twaga ki One day. Take. Leo no to message to M-Pesa. To M-Pesa. Ni ho tura bagiria kuingira. Sasa wao menye ati kindu ngiruta. Wewe ngiruta kindu. Eh. Au. Eh to ni nyume na pi. Ni ditu na kada wira thimu. Eh ore ni ndi na thimu. Wewe na thimu na ndi ngiruta na ki. Au ne hega. Yes. De leo ngiruta. Ni to abiriria. Gwisira sikoje kuingira. Urenda atia. Eti kwa jati tuwari ye, tuwari ya kee. Tiki ya Amerika. Wewe, asa, wewe. Tida ako. Aigizi ino niku higa ine. Soki ya nako, magana me. Soda na kifaoge ya goo kinya stage. Wewe, unenda kademu wana, soki ya u. Doku wada isi. Magana mene bia. Ini. Wewe, teka tere hiri. Isi di pesa. Wada kata tuwari ye. Ere kata tuwari. Ote na idako. Oh sorry. Isure jokes, isure jokes. Sidi biasa makaga. Kana. Oh, adik kita gua duti ya kiri, ya maruni. Ini diuma naur, diuma naur. Nere. Eh. Oh, kemana dia? Di timur nado kadu kuleha, kadu kuleha. Di mana kuleha? Itu hari yang muno, itu hari mula kira-kira ini, cuma. Asha. Cuma kira-kira ini yang muno. Kira dia. Di mana kuleha? Eh. Baik kata dia. Oh, di kulihoriu. Hmm. Kau gua eri, di mana fatwa aku ikira ko? Netuma niyo. Deke gare gere tima. Wewe wana wale kia re. Nego katha wiki gere gusokia. Tema. Uo nae, uo nae. Deke. Bume. Urarutuwe roha na. Tuna menye na nawe. Deke gare ge. Dikiriria. Ure dati ya. Ukule gare tima. Vie gare he. Wira wawana. Tutikiria dina. Nadu wale ya gisikari tiyo uko. No. Wewe itu, dekewe guru ikara beri de, mudah kami rani beri de dat, aikire. Okay. Aku abis dia. Tak mukar. On, abis fikir dia itu, matu mide. Matu natu mide, Kristi. Tiwanan dia sih na. On, iu, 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 tu dia. Nah, aku hiuli dia wita mati. Iu, on, iu, iu, aku biasa. Sama. Itu kami. Dekewe mudah kami, okay. Haiya, oka. Ii. Nih oka, nih akinya. Eh, mudo wa kamera habari? Nzuri sana. Direda woe kidu clean and clear shot. Hatiri na bina. Eh. Kogo. Yuu. Kidu githeru? Sawa. Sawa. Leo.
mwerore witu mahinda mamwe ni makinyaga mundu akaremwo ni gwithwa haria angihota gwithwa na ugakora mundu ucio ngi ni arabatara ucio ngi amuthwe katagati ni haitu ni hari na mundu mukoretwo ari na thina mwingi muno na thina ucio ugakorwo tumite mwana wake akorwo na mathina maingi muno kurwara kwingi muno na ringi na ringi to tutigihota kumenya ruo ruria aragerera tareke tumuigue uria ahana mwiru we taburuke kuri eroreri eto iguane ni ndu kudithia guthithinia tu atiriri ndikuria ndira tumitwo njuke dinie ditiba guku akona ndamuna nare ndoge tumira munene wako besi ciro ugarira kwira tiko bicana tutike iguane ma ndoge tume ai ndire gwe gwe na baro ndira tumu icio uranjira ni ndira tuma ithatu ehe ndu atwita tu we ahe na ba ai teke idano rego ni taburuke idatu one ndugire gwe na ba jira di aku ne thimu yakwa jira aya 0700 00 22 datu maithano eh ke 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 to confirm rode kan ya gwitikira mwana wakwa tu aguba kona akio ati uguye si ati uguo gwitikira ke to one e kana dikarenge bana nini ke ke una nawe ri ne udakora thaka we ndiraruta ucio uradi we ni wakurie ni ndiguraruka rihe thitima tinda haa uthithini te uroro uria thithini kiria hello hello atiriri he kindu gikirwo hau uguo I ndikano korwo wona ndasiona I wona atia no era me de cuisine automata de tomo ni mono ne kimane arehete de ngwagiete na ina besha ko giragia iko gwe ruta wiro ria kwagie ruta ira kuragie eh ne to tiga ko hota to ya sigana we ya tome grive te modo ziona maisio na ingi mono I by the way sawa no igwa munene auga grive te nyago kwete nini ya ne kuorite muno iko gwe I to magwani tamagoni ni ndio tujabisha na uma kire urora ndukiana kishe kiririe kire kira dikiririe roho kara ki ona no dikiririe no dikiri abotige eto ti haguthioma fathari ureke ndenge thitima ni guthikuriha muri aga eroreri ha mari to makoni jitagwo muiru ani koragwo de oshiman kana soja nini goreto gerera mathina ine maingi muno muno we umiriria dado kuma umiriria niki duke ya bere nyumba ni ndahingiirwo alafu mutumia wakwa ni aragire mwana na mwana ucio agia mwana ucio ndakorirwo akinyite thiku ciake riu ambire gwikio incubator riu kuria mbiru ya thibitari no irathi na mbere nyumba ndi muhingire gwakwa gutirĩ thitima ni ciatinirio ngombete matuka-inĩ mothe nginya chemist ndawa ngombete gũkomba tiakũmaka wĩkĩre hinya wĩkĩre hinya mũtumia wakwa bado nĩ gũthĩnjwo athĩnjirwo riu we umiririe muiro mwana waku ri ni complications iriko ena cio nigetha hihi muiro ri uri uratwirorera ri amenye thina uri uragerera riwe kwa kindu kia beno ya ashariwa tare mukini ehe ashariwa na mieri mugwanja ehe uro munga tuhure mieri mugwanja mugwanja nana na kenda ehe icio ciothe no mbaka ikare kä macini-inä kå u nä kuonania nä harä na ciega imwe itarä developed ta rä u ndagä tarä anjĩraga indo ta ini titianjĩtie kå develop wega tikå rä te rä u koguo no makaekwo kä ndå gä tagwo kidney transport acoke ngoro yake rä ngoro yake ndärä condition ire yagä rä ire ndagå tå mire ndana warenga thitima ndero ngiri mĩrongo ĩtano nĩ ngũkuongerera ikũmi rĩu nĩ ndakwe narĩo harĩ ngiri mĩrongo ĩtano ndũngĩraria ũhoro wĩgiĩ kwambia kuma bote bae bote watiĩ kũnjĩra ũrĩa ngiri reke ngũhe thate no thiĩ ndigana kuona gũkũ na ndikarĩha thitima rĩngĩ
Dore kure hatuone na bika ngi. Eh na be ore ngi ndaiguo. Ere gwandike na begeria be. Nie thimu yakwa ndihutagio ni andu iri no ni. O na be ngi ndikutubita na ndu kopi na be yoko paste. Ndigo kopi na ko paste na. Nyora no gi hakiri. Ndoko paste na ba hune hau. Na ni wako ngi urage uma. Ndu tagi na niki. Ndu gika ngire. Kona ka e. Die ndigo copy paste. Die. Wike. Tiga. Ja di ko ndu confirm kanu ekira. Tumia matu ekira mikora muno. Ege ya dhiti mandugiri haa. Nao guwole kila haa siya giri. Niwe katevi hike. Ene da kitu madhate. Ene message nyone. Do confirm message ni kimudu. Kale siya de mudu wa maheni ino nedu. Sa wano. Na higwa kila kili ya. Isu siya mune ne alafu. Alafu ke. Ah we vye we. Uwe kitegu. Adua muwe na angara uono. Uwe kitegu ya giri. Ni hada utu kiri oni ngote para para. Uwe kitegu ya papu. Uwe kitegu by the way. Amani, dogete wao gua. Oni furize ka besa isi sio da soka oje dia. Ye yo soki di hare ya. Ve sio soki wao gua. Tu ona kara ni gua joka. Ke. Amani, ni di ka kada yemu dopa kamu na mai. Le maka kare no sio ya. Ato ndo na furati na nyi na tamu bere ta kule hadi maka mo. Na le mahen. Ke kwire. We. Ate ke. Maka mo hima. Ta mo le hadi di ma goko. Ni ne jo mweri uti hete vitima no ti maka mo. Da na le ke kwire. Nyundu ndirona andu akwa ni maguthinika ndingia kuhe ona shiringi ona kigoto no thikiririe ona ndururu iria akora gwecore to irimu gatagati ndikia kuneke no thikiririe ndakwa mathama ya urethai komiti ha goka korora wathi ukwa negire mandoduri muru ndunwa he pesa ndunere arafu ginya kuhihia ndari na complication ni cia kuhihia to bido ta mahuri ri ona mahuri na mati ari o manene na ke kinyete mahuri ni kuri mudwe hari ugungeta guguteithia na aigwe ni kwenda kuruga manawe hihi ni na beri kwa ngigukinyira nayo na beri ngimata mangi ngijira nayo ri ni 0724 62 55 ru ginya kwa kwa ru mabe na no maingi tondu he hinde gwakwa ndendete kuhia ni tondu ndati ni irio thitima no ndirarite ndirahingurirwo nyumba ngihuthira kando ni undu okwo ndina stress ndakomire ngitiga kando igia kana very unfortunate kando ikinyita kinyita kateni ndukiragio ni majirani na niebu rugu nao hau ngirwo ati ndienda gucina broti ene tondu ndirihite nyumba wa mathira ni maingi makoraga andu no yumiririe mwiroreri witu na muthikiriria witu wi hau na no yugwe ukienda kumuteithia na no wetuike kirathimo kirathimo kinene muno kuri mwana kiyuyu no yugwe mutumia wake na mathina maria aragerera kiri ogi uthi ungikorwo wi na kiyo wacirigi 10 wacirigi 20 wa magana meri wa ngirie mwe wa 3000 kiri ogi uthi wi ungihota kuona ni atwira namba ona ni ugukorwo ukiona namba iyo i hau uguo kienda igithi uguo tafadhali ikia kamukanyamu mundu kudanagia tumai ona kenia gakundio ni hinda ria kue nawe urugame na mwiru utwike uteithio kwe mwiru onawe mundu ngine agatwika uteithio waku wi na kaundu ngiongerera mwarwaini witu ngwendaga kwirorera kwiyariria mwiroreri witu ndimwire mwanake uyu maundu maria agereria ni maritu muno na maandiko ma ngai maugaga muteithia wa muthini ni ngai agwatagia gwatio twa muhoya ereri nginya aria mekuraihu aria megukuona aria mane me diaspora othe turahoya tuteithie mwanake uyu na nabeo aheana yake ya thimu na thimu litwa riguka litwa riake litwa riagutuhe maritwa make maria meguka Ni ndokire ehe wathiro thena ko guto gutire oru na ko gutire ndo kwerwa no riwa no komura mura ehe no akimenya tha isi mundu ni afatara kweri parifa no gurarega kweri parifa arafu eh no bina we ndiba ndibeka ndo riri eh ndari no ndire ndaiziro no go mwanake ngikire u mwanake ta we kwenda akarokaga handu ta haha agathukumira ciana au atiri ndo ngi wa ndo ndo ikinwe ni marakirega mawira eh ni mahau ga yo leu ni maraga to biashara digo que haria mono eh si ageoka mode dikona to geota to ni wanane ke kurete ndoka ona ni okimenyete ndoka gwika ati okimenya ni ndoma ne bahati
omenya riu mwanake uri urenda tutwarane ni tugutwarana tondu ni mamahitia wi namo mahitia makiri kona ni wamenya hindi ri ngi wakinjiria ni gikona no ona guku ri awitherete umuthi umuthi ukoni kia kisera ki gutingiaga wa mawatho mo ni muti gutikinyetie mawatho mothe na nie dinoka sija tatanyi gata tondu ona matha maya ni mawira umuthi dikona na tugiota tondu nawe warora ni ukona murigo othe ukiri haha ugwo diendetie umuthi Rĩu mĩrigo yaku rĩ na kũnyingata icirokera kũ tondũ no nginya nyendie marĩ no nĩgetha ngũndĩre kanyamũ asa nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka nĩ ũgwĩkora wĩ handũ haceke we ceracera kamũcera nĩ ũgũkora wĩ mũheke nginya ndĩrathiĩte thibitarĩ nĩ ũndũ wa kũhũthĩra thitobu mũno nginya ngasi nĩ ciathirire rĩu ndagĩtarĩ aranjĩrire ndĩna complication ĩyo nani nĩ ũndũ wa kũhihia ndogo ĩrĩa ya thitobu Urabatara kumenya ura ndanathiĩ na kũrĩa ndũrĩ kĩndũ ũkona ta kĩrĩa ngũheaga koguo rĩ ona rĩu rĩu ti hĩndĩ waria ndũkĩnyingate ũgoka rũciũ nĩ wathiĩ kũmia kĩongo ũgoka rũciũ ũmũthĩ ti kwega ona nĩ ũrona mũrigo wothe gũtirĩ handũ ndũtege tũkĩte na nĩguo tũkoretwo tũgĩtwarana wega njũkĩte haha ũkane ngiri nĩ njũkĩte rĩngĩ ũmũthĩ biũ biũ ũkaiga ndũrĩ ĩni rĩu ngĩmenya waigua rĩu nĩ ngũthondeka ũmũthĩ rĩu nĩ ũrĩa wĩra ũhana ti kwega It is a high time. Stand with this man. Stand with this man wherever you are. Na shiriki yaku, shiriki yaku, shiriki kumi, shiriki tano, shiriki twenty, shiriki magana meri. Dukae kuira kiria wina kio. Ki wina kio, nigo utuika uteithio munene muno hari mwiru. Tuina wetikio munene muno tukiuma haha mundu ni gukorwa teithikite mayo yito ngai amurathima muno thinambe na gusupporti mwanake oyo mutumu supporti na ngai kumurathima thank you very much thank you ndama hoera kara ku tutu nuko kamu ni ni ndaigwa da no ndake thie no ni gucoka na ni ndasoka ngitukahe uhoro wa nai nai asa tutinyo mundu ukorwa twendetie nayo kihoe ngai tukorwa tumura murite Urute wĩra. Na umechua ndoka ndona he story. Tutigie story. Ndathiĩ no DJ kiuma ũguo. Ndiatĩrĩrĩ madam. Ndikatĩrĩrĩ. Ũcokie ngũkui. Mwana wa Jesu ũkĩ ũyũ nĩgũkunya kĩra ikuo. Under one condition. Nĩngũcokia. No niĩ ndoka ndora ndũkanengera igana. Nĩngũkunengera ĩgũkorwo ĩ ngiri. No kũmũrĩra anda kũu. Ũhoro wa igana sir. Ĩĩ no nginya tũbangane ũmũthĩ. No hau twaria. Hau twaria. Nĩ twabangana ũguo. Aya.
Dia eto kugethira tuona ehe yani riu nie ndetagwo meja oi meja na ndutaga wira na county niguo niguo ndi mukanjo niguo riu ndienda kumenya atiriri wina marwa mawira uyu uraruta niguo nene nona no ndike tukure nyitita tuigana ona ngirie gikomba ai na riu gina gira bia cia kuruta cia gwika ati marwa munene riu ri riu inyu muri aici asa ri ndi muici munene muri aici tondu riri muri aici niki riu nyige munene wane tona ndiragegeri tio tido okenania munene haha eh o ambe wetikire ati ihitia we muici tondu kindu kia mbere ndura riha magoti nicio nicio bia iria turenda nigetha tuhote guthondeka matura ura makirie ri bottom up munene bottom up ri kuga atia eh ri ri githi kuya ati ri mwana mwaka githire kiria ri unie kane kuya kane gweka atia kane kuya kane gweka atia umba no muhaka urute igoti no muhaka uri he igoti icio nda ndiendetie na ki riu ndi nda amenya kiri nguinu kana ki ndi radio na kiri ona nguchuka kuratuka tathikiriria mudru mene gwebanga mathafu mau ngigwekete utaimete gwaku riu sigithire riu nie kunjira ati anga Ni magwa thitima tondu hena tumaundu turathie gutitera igwa tukingena ona ne ikiona ndu mutukanire uguo tondu niki kithiete na mbere ni magukite kurenga no ndu tuige makuheaga ri tiga ni kuria ndona ndu akwa akomburi akwa ni maguthinika ri ona indo ndu maire ndingi moima ndu igana kuma kimundu kimwe tukira iwe gitungu gitungu kina mataru mairo ke da kihara keje to piu ehe na ni adide kagire ginya dakinyo kumunengera indo no
ndathi kuria ri thiri uri ndakora ri ona ni ndaigwa ndaconoka we na thire kathiri kanini kuri uri amajeka e udyani tidania toni ri iyo iyo kana iyo riria ringi ri kimundu kiu kiare gwako ona ngiuma ndaikorire mitaini kiwa ni kimundu ngithima na ni ndihaga Kedo kia bere no apa wetikira na mahitia. Ndire ndakumenyaka ni kobe. We na ginya balance ya county. We na ginya balance ya county. Riwe koguo I. Uhinge wira tene oino. Oinoke. Negwe negwe sora. We twaririe. We thungie ndigoguo. Ndirai gut. Urenda njeke atia? Ndiraga 5. Ai he. 5 hatire we umagara ukendie. Ah twaririe. Daunene. Na tuweke giana. Na kwa ndada hawa biyena kore ya bahatiri na bururi niyo na kiki kiri ya kanya na kaya kiko dakie na kiri ya te muna na wake bejari ono wale da kinyate we dimu ya kiki ona nina uwa jekile ha? Ehe re uwe wage di niye te dati go itale ona kie mungo wa? Re uwe gwe si ili ya to ni na mushimani yoko di ya gari na ile toto ngi tukiaragia tukimenya ne ate e no to ditu kiarangia no direciria tiri mundu cia kunjirita ni agucoka kurora ka ni ndihire thitima umuthi uyu umuthi urona twiki ati uhoro ini solution yo gi he ritoto tikwe amu gweciria tiri uhoro uyu no kinya cifwa menye ni hagireire tondu ri itura riri ngi ikara uguo ni tukugio muno ni andu a maruiga ni a power he aiguo haya ni ngukuhurira eh cifo ri nake ni ngumugambiria eh ndamugambiria ri ni tukonnect na ni wekaga muno no coko ni thayo eh ndi nguiganira sasa tondu ni ndiramenya maundu mothe ni makogira thank you mudundi sasa I'm going to go to the house. Uwa wewe na kawaya gatarakinya mu kwatwe gakioko kiu gya. Ni ndikwenda maundu maingi. Ndirenda ngano icio ri.
Renda uthii uhere wabici wega ati we nawe woya igoti ri uthia riu ri aboti gegoria mwagirire kunyita tondu koro wa kanju ni tuwe ni mokaga na rithiti aria kuhe rithiti ona muthenya ona omwe riu uguo ngano nyingi ri tiga kuhe ni nduiritie ifoti yaku itura riri guko ndu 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 Oyo newe ukire gwaka gutinia thitima na niwe ndimeire mbesa nyingi muno uyu. Ita twa gwaka iyo. Tabai mukire. Tabai to ne mujitire tabai mukire. We newe uka gutineria ndu thitima ukametie mbesa. Ni jimururegire thitima nini. Duregire mundu thitima na itura riothe hatire mundu ta kuripotete gwako. Ni uyu, ni uyu, ni uyu na dirarota. Ni ayo ndamona. Tareke jiki atiriri ie na wende tuci ni uguthuka rathe mune mune tiga mune mune ie ditiga ga mikora mune mune de tuci ni uguthuka ke tuwani tuci ni uguthuka ke tuwani uraiga mwari eki ureka pia hito no watu tunyire wenda nyingire kirathi we ndokite we wenda wa kwa iyo we wenda nyingire kirathi gya kugia kuria bia ciene tu mune nyike ngo bikugira endi mukora na to ndia na bege ati tutume besi na bele unako na ile muke mwa dike tutoka si tutoka eni itu kuilile eni wona ajukite hau na anga kunyita mitugo ile ukoretwo kiruta ni mitugo miuru muno no riu ri ndirenda uhi uhoro kahora uria wikaga na unjire ma ni ngutiga wanjira ma uria mwikaga ni ngumenya kana ni ngutigana nawe okay wishwa ni ukondekereria he horo ama tiga gutindo kiruga ruga tondu nie ukuriye igotine okay okay kegwira guthiaga unaigo bisha tuti okay mani matie yaga besha na haya tutumaga besha no timunene wako no hatumaga besha ga soka no ndio ni dia ku tumana ni economy ore ikaire please na no understand utikuega yani ngurie ri tikuega ngurie ri we ona we mundu wina mutwe mwega ri ugathi mici iyo yothe tondu guku reportetwo ni mici makiria ma 10 kuria muthiaga ukoya besha cia mundu ugatumira ucio ugitumagira mugacoka mukamurengera thiti magaikara na nduma ya ni dimarega u ni dzegali tima by the way leo na ni leo hari ya hakinya ligetekira ndo itura ria ko mathini keringi ni undu wanyu so so no twari ha tire kindu turaririria nawe ni ndona we mundu wa gukio thini to ndingetekira ndo itura ria ko mathini keringi no kijiria ndatwa mundu mo the duko jo kasiki igire tu ndo twa jira wakire ka ndigikuhe mundu mo the tukimenya le ko jikere ini he fa to ngai ku horo wothe yani ni urenda kuruta uria kuruta wira wako stylish bugita bakiri kuona we urungu he horo wothe so kwaji kuwa ku jikethe ithie ogo ogo kuthio ndo choke onu eh tu onu mere wako wa eh alama igerera eh we
Nĩkĩ kĩrakũmakia?
We, niki kirakumakia. Umenye turithi kuria hwaindi ni undu wa fellowship. Ni ndi no hote gweterera ginya hwai. Ni ukubido weterere. Na riu tondu kuria kuria kuraringo ciama nene na moriro. Riu kiria we gwika ri. He itangithie ni ngiro cia kwa thaici. Asa, twaterere githake tondu mutungatiri githake uni kia ikaraga. Ona ungithi thaici ndu mukora. Uguthoguthie hwaini. We kiri ugwika. Uririkane ki yakwa ni uririkane. Kuria wathikiriria maundu mothe mari okwirwo kuria mbegu iri okwirwo uhande mudareganaga na mutungatiri koguo ri othe akunjira jike mbegu iri akwirwo uhande usikatae urute tondu maundu maku mothe ni meguthondeke we ni nyonete moriru ona ngiku ni ugukora ugukora maundu manene koguo ri no we tu wekiri ati tuthigithakiu okay ehni he niko bidwo weterere no ndugakorwo na shaka iyo kaunika ni thakama ni twethe kiria gitu kama nikiwete yetu niki ndadi kala hede akiria ya kiromo no kitu tiki katoniki uyeyine muno uyeyine no twethe kiriku no twethe kingi maundu mathie metwarite ugu metwarite ugu Carolina nake ri tugukahuthira wega tondu nako nwe ni gacanuku Aro nene mose anoku. Oje heki oje de gura itake. Ona we ke itake na rile kya gwitu. I taru itake prince oke kira ke bona ke itako prince oke kira ugo gikari te ugo. Oge ike itake ugo gisho ke gyokire githiete. Mekuga miracle happened. Mondo acomo ka ihenya thiete. No nake mondo ucio ri umenyere ndakana twedi. No na turahe kwe kwedio ni muiru. Ni ru no menyana ke bu aba. Tondu nake ri twamuhe kiria twamuheire ri. Ndona nake athire bururu ciake na kinua. Kinua kinua. Na kuyanika. Muiru nake ata dimenya kana tugathina guku muiru ona besa ri tugathira ndu matoi kaine turithia ndu guku ona tikaba tugathiana guku uganda tugathira ndu atiriri tutige kwaria muno weri ni guthie tutiga kyo no turi ithue ri I ni ndaba ku we no no amenya ni guka ni ni guka hurira uria I kagendo hurira kagendo I ni gatha chamani musemandie mwajie ku ndue ndu ingi matiwi ku kana kagendo ni assist I ni matiwi majie mwajie wa muthi mwaragie na mufanga ni nani ri hurire Carolina bas we ugo toiga ehe uka na tumaye twa ndimo we ona ngikoro ndurato niwe tu ndingitiga tu ndu tukora go turire signature ni ugo be muhutia pasta ukwenda gwitwo pasta kana apostle apostle ndirio rega okay ni ugo wone wega sawa sawa atirire eno ngima makaini tumihitire Kau utari andu. Mama kanisa. Mutumia wa kigogona. Ui, Carolina. Yo. Nioka. Doka. Nani gwatirire. Kothire ku. Tareke tugerio ria turigekaga ati. Ciakiria. Cita ikanyita nyita. Atiriri. Ni wakiona. Ni ndona. Ugwo niguo ndirakwirire. Tukara hiyo. Ii ni tukara hiyo. Ni njega taki. Ari. Haha tuti. Hey. Na no hede kajia korwa wima. Neuma. Ne monana. Tuasamani na kia kiuma. Ne gira. Ne akuona. Ne nianyona. Au na ne mwalia. Ne tuwali oha nini. Ne ule. Leke guire. No ginya tumenye motorele yogo dhiyate. Ne kogelia haha. Hau hagi. Ona moinia la ugiri ya terere. Doga akue goro. Neki ora akue goro. Doga elie reiki. Onde. Ukiro ogelie reiki. Ukiro ogelie reiki. Yeni. Na gaide daga modu wago we tororo. Hau. Ne wakiona. Atebe ravi na go go na itimo ravi na go eh na fale no ri no kinya tu baje uri atu gwika ton gako geta gako ga githurika kana de gako go bi go oya kare tu ati borali riu uhoro cio ri ni urona riu twathie kuria ri inyu we menye daki ni di kwa pakuingira we ni wori ingira ni ni ndi hana ta de koro wake wa muiso tondu ni ndaigure ni mararia na brother yake so riu kuri ari gutiri ni na we na andu aria turi pioneers ni na we kaji na kagendo gutiri mundu tangithiumura ithu ni tuifangite fiu na kaji na kaji na kenera jiri ni riri kagendo so ni ithu ni thite tuwe kafa mukafira ithu ndithie kukafira haha ndakwira mundu akigira ugwo ni kumuhemake ii tondu nake kagendo ndiramwirire hunga aria akahungaga acio ukamahunga ukaigwerana na maika
kwanja handu hega ri ni ahungi uri mundu ahana nginya giki na mitugo yake na migende eni no amenya mauru mathukite muno ru gutire undu uratiria bia gutiga karatiria ru ngona wega ni turire nyumba ine ya ya kai na ru ni ni hotete kugushiria ndu karundo ndi kana we ni ugushiriri ndie dikie ndie ndi na mundu umwe so far ni jirite ande ndimwirite oke na we tondu wi theru ringi uguo ti theru ni hana igira uhoro no me aho na ona tugikaga te haha riu ni biashara ee no menya kanitha wa your brother na ndire na thina ni nguthondeka maundu wega fiu ni getha riri tuone kindu gya kuria ee bea kanitha ri aho kuo ee tu kiaga gwiciria ni tuguthina riu ri ndirarega wira ndirarega kubanga wira tondu riu giki ni giuthi turakiarira tucoke tukue ni ngaragu no ona ni ndirageriri kugutha kakara ndirageriri gwetha mbeca guku gwa kanjo ndutaga wira ndirageria muico muico ndiratemeire ndiranungeire njero guo na maniu uroga we nie nginya uhoro wa charity kai ndiratemeira kimundu gike giakwa kiakira gikienda kunyendia ye madam ya gitumiki anguite na nguire uke utari na uniform eh ne tondu we ni urakiona maundu maku ni maragirire ah me sawa me sawa na gutuika ni urakithiete ukaheana ndeto muno kanje guturehera andu angi mangika ati no tutikuririkana macio ma mana thutha ni ma eke twambe tugange maria meho riu ri no nginya u no nginya ni hagirire utaithie yua boss kaji tondu ni arahingurire kane kahinitha ah, that good news. Na modu uria ugwitwa kanjiri, kanji niwe apostle. Aha. So ni apostle kanji. Eh. Na ni tureda support. Okay, no mo katumu support. Na ni direda umuthi. Okay. Hwaini kindu thinasarini uguo. Na haria karigoine, hari handu heka, turawita karigoine tondu gutiri kika ki turi nakio. Ireto karigoine? Karigoine Ministry International. Tondu tokio no turi thi. Yes, yeah. Ni uhure turenda atiriri tondu no turenda mapurupeti turenda itene turenda ndu ni turenda maundu macio mothe tondu kanitho cio wi flat gutiri kindu winakio. So turamurambiriria thi. Turanjiriria thi tuthiete iguru no igu ndiravita ture wita kinya international ni kugia na kioneki kinene ta ithu. Good. So ona woka ri ona heto support na ri ugitugurira purupeti ugitugurira ite ugituhe ngiriga na muiro manacharite ni turagikwo ni urakihe ni uragicanga ngeirwo ri ni nguka ndi uthi ni ngaruta ngirigana no ni ndikaruta tondu ni muyo na inyu haria twagicangirwo ri ni ndi mwa tineirie mirini maciruta irio kiria kwa muiro na nduka ndirikanie maundu macio no no urari hakwe kuripua no na akoro ni ukeyu we we yugithie icio igana no ndukake akuruta na ri kido kanyamu kanyamukani no tigirigana ni ndirene ne higana we na be uraki doktige kwanirira e no nginya uge ku na uge ni maruta igana ni getha ndu the meke ate mafuate ni getha matu makufuate e yata isugo no gogweda gukwira rutha ni waheo okay uthie thais ni getha wi harangirie ni getha wiki ate ni getha tugicemanie thinasara e nduramenya ni naha na hara gashira kare bas na hare handu he tulibu hau neho kanitha ukwanjiriria haya yeah hatire wasiwasi ate hirini ni ngirathire ingirathire thiririe riu koguo ri riu tutangiciria undu ngi haha nigukuhitana riu ti undu ungi tondu uri ndi undu uyu ni wiigite na hingo ciothe kwanathuka ona mathina riothe makoragwo ni mathina mothe na kuu othe moragira nyumba yanga ini na nuwe nyumba tari nene ciraga ki itiraga utuku riu ri tukae kwiuria ni ki haha nuyo na tene maitha maito mahoyagira ki mitiini kanyanya araheire idea arajira gwicithio ti horo wa mabati na hoti na hoti naiti ni tukuhingicika uguo mukaguo no ari hakiri ndakuria ino ministry retwo Karigoine Ministry kaiwa kwawe wa magegania kaiwa kwa kaiwa kwa kaiwa kwawe wa magegania Wabarario we wabagegania Wabarario Look here Do you have me here? Yeah
Toria toke ali die. Ate. Ato kuari die ati aniki ure tu adura menya. Tirekani ni tira madu magi. Toare die hari na wajira ni die ture shara. Ya ini. Treasure is my sister. Nene ma dokere hebesa. Kadi nuna dore beka ati. Make it another sacrifice. Eruta vejo. Magana Mary. Giri Magana Mary. Yes. For the deliverance. Tibere butika hana ta bota. Moro to aku atuka ture sa no ikare na bia. Eh. Ohire. Ni fatani atere atibira ni jare. Gitamani jare. Tukagendo woka dilu ineno tumire ire na kazi na Carolina. Kagendo dotige kwihokera besa. Ha ture sa kagendo ni nani hau ni darega. Kafakorore, nego kilore. No, ora tuwe kani okay, tiga, ora mowe kani mowe kati ya. Agi koro tiniye, kau kani tani go dira gai go dira. Daki ugo, gomuaneka everywhere. Dowe tu aneka go koro wako. Gomuaneka everywhere. Where?
Yes, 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 yes,